tutapanga tugubanga asa no akuria kivishiko kuria msamaria mwema magaitheke muno na to junior tugie na muthenya mwega muno na ciothe aciari aria meko magaitheke muno. Asante. Oh yes, Pastor Julius, good morning sir. Rocking sharp. Good morning. Oh yes. Ndikuo pio na mwathani na gacokeria Ngai ngatho ni undu wa gutuiga kiheo kia muoyo. Oh yes. Na twakena ni undu wa kumukora na ngethi nyingi kuma kwi muthuri wetagwo riri Dr. Githuku na Jennifer Githuku one bebe yake ni bibi yake akuma kuria se etagwo Fulbright Theological Seminary Washington Seattle ngiye ndimugeithie all right etomokena ngethi cia kuma murimo chef zimefika cia murimo ne zioka ongera twambia gutambũrwo ni andu a murimo ri ithuĩ tũkĩrĩ sawa ri nĩ tũkũmbũkwo na ithuĩ ona kono mũthenya ũmwe ona ngĩũĩ tarukana kuma murimo njukarĩte kĩbirũ ng'ae njũĩ kĩgoco Steve andũ aingĩ mũno kũu mũrĩmo nĩ njũĩ mũndũ Tony Blair na kuma mũrĩmo nacio. All right, toko tukimurika kionia gĩaku thutha kahinda gatarĩ kũraya. Ririkana namba itũ SMS nĩ 20014 no mbere ore twina ndeto ĩgiĩ gũkorwo tũgĩkũngũĩra mami aitũ tũgĩthiĩ na mbere mbica nĩtũgĩtũmire kũrĩa kwa Ajab na cigĩkorwo igĩkĩrwo nginya billboard-inĩ no ĩkorwo hihi nĩ wakorirwo ĩkinya handũ ndwahotire gũkorwo ĩkũngũĩra mami wanyu. Twĩna mweke wa gũkorwo gũkũngũĩra mami wanyu mũthenya wa ũmũthĩ na ũrĩa gwĩka no kwandĩka SMS kũhĩtũkĩra 20014 na kwanjia na kĩ ukwambia na kiugo tunashukuru mama wa Ajab. Oh yes. Twandĩkĩre ndũmĩrĩri njega ĩgiĩ mamu wanyu, twandĩkĩra rĩtwa rĩake na harĩa akoragwo nĩgetha twamĩthoma aigue wega. Na ũkĩririkana wona wathiĩ shopping ririkana kũgũra mũtu wa Ajab home baking flour. Ũyũ nĩ mũtu mwega mũno wa cabaci, mandathi, mahamri na kĩrĩa gĩothe ona keki kĩrĩa ũrugaga na mũtu ririkana mũtu nĩ wa Ajab home baking flour all purpose flour. Ũyũ nĩguo tugaga Ajab. Flour that does more. Kabisa. Na ngũririkania atĩ rĩu ndeto ĩgiĩ kũgũra airtime rĩu nĩ hothetio pio. Ũrabatara kuoya thimũ yaku kahinya *264# wona weka ũguo kuma raini yaku ya Airtel kana ya Safaricom ũgacoka ũgacagũra option 5 nĩgetha wĩkĩre rĩtwa kameme arĩ promo code twĩna mũkahoro waku na wekĩra promo code ĩyo kahinya *264# ũgakorwo ũkĩcagũra option 5 wona weka ũguo ũgacoka ũkagũra airtime nĩgetha ũgũrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kana wĩgũrĩre na wagũra kuma ciringi 20 gũthiĩ na igũrũ ĩgĩgũkinyĩra kana ĩkinyĩra mũndũ ũrĩa ũragũrĩra ĩgũkorwo ĩongereirwo 3% na oho twĩna mũkahoro waku koguo wona weka ũguo nĩtũkuona namba yaku kuma mwena ũyũ na tũkorwo tũgĩkũnengera mũkahoro ona arĩa marakorirwo makĩinũkia mũkahoro mũthenya wa ira no tũkorwo tũgĩtangatha thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Na by the way kwĩna kĩgoco kĩharĩrĩirio nĩ mũndũ gwĩtwo Mr. Kamau of Kamlesh na kanitha wa ACK St Paul's Church Mairi-inĩ kũrĩa mwena wa Kangari maragwetera kĩgoco Momentum Show Friday na yũkĩte Friday nĩ rũciũ nĩ Friday by the way na ikamemerekio kũhĩtũkĩra Kameme FM live kwetukira action station mundu gwitwo Mr. Pida ikorwo akiri guku Paul producer tu ikorwo akiri agigitereba mwena uyu Oh yes, na kemuheni wa kiugo ni mundu gwitwo Right Reverend Julius Karano Geshero kama wa Kamlesh na kigosho Momentum Show makao magali wega ni Icon Prime Investment Limited Spamol Roiro hamwe na Baraka Smiles na ni Friday no muthenya wa rucio kuma kuri ACK St Paul's Church Mairi kole mwena wa Kangari ndagikeno ni thaa igĩrĩ tukitie ndagĩka 27 Mother ukimenyithio ni Peters Kenya, shule ya wa Kenya tugekurehera tuna kuhitaji road safety campaign erogoreirie ahũthĩri mwega wa barabara mĩtino mĩingĩ ya barabara ĩroimana na overspeeding andũ magate mĩoyo yao dereva wacha ku overspeed nawe ũkuĩtwo komithia overspeeding tuna kuhitaji Peters Driving School nĩrũmĩtie mũthingi wa road safety hari uthomithania wako via driving utuikaga a driver with the right attitude. Oka Kiambu Town Peters Plaza Githogori Ruaka Gashie Githurai 45 Mwiki Santon Kayole Nakuru Sokoni Plaza Nyahururu Olkalau Eldoret Nanyukie na Koge Koige. Thibone 0721328383 kana 0705050504. Alright, tukicokereria thĩinĩ wa ciũria tukiamũkĩrĩte mũthenya wa ũmũthĩ na tuko tukimũrĩka iria twatigirie mũthenya wa Thursday kinya kĩhĩtũku na twĩna kĩũria kĩ haha kĩa mũndũ rauga tũkoretwo tukidate, we have been dating for 5 years now na tũrabanga ũhiki witũ Dithemba yũkĩte kwĩna mũcere Dithemba no he mũrata wakwa wĩrĩga kũnjĩra atĩ my wife to be nĩ makoretwo makĩaria kana nĩmonekete na ex wake no to nĩ ndĩmwĩhokete ndiamũririe
by bad luck kana good luck kiumia kihitũku ndĩracemania na thimũ yake ndĩrona andĩkĩire ex wake amwandĩkĩire message akamwĩra akamũtũmĩra rwĩmbo rwa kamanda wa Kioi Thiohike nake agacokia akamwandĩkĩra akamwĩra in case you lost my account number ndio hii you know what to do ũyũ ti wendo wakwa arendia anyita Thiohike marabanga na marabanga Dithemba nĩ makoretwo makĩaria na ex no nĩ akoretwo nĩ mũtrustĩte mũno rĩu ex wake rĩ ũrĩa marĩ nake akamwĩra Thiohike nĩ rwĩmbo mũtũmĩra rwa kamanda wa Kioi Thiohike no honeymoon tũgathiĩ nawe nake mũirĩtu amwĩrire Thiohike no honeymoon mathi nake exactly okay rĩu rĩ mũirĩtu nake agacokeria ex wake akamwĩra in case you lost my account number you know what to do ĩno ti thũgũrĩ ya wendo yes kenjuge atĩrĩrĩ hau hena maũndũ maigana ũna number 1 of course ukorwo kiaria na ex nona hena challenge tondu ni kuonania he maundu matari magithira na agikorwo ni aranjiria kuga atiri no meka rwimbo kau kena meaning maita me Thiohike honeymoon tugathie nawe that means no akorwo he maundu mathia na mbere bado matari marika kana agakorwo ni itheru hagĩũka account number kanyamũ yako atĩ no mehe mũndũ ũgĩkorwo na itherũ akiuga atĩ Thiohike like a joke no mehe andũ magĩthorega no honeymoon tũgagĩthiĩ nawe nakĩo akiuga atĩrĩrĩ support Thiohike wakwa ndareka no menya he mũndũ ũgĩkiuga atĩ nĩ ndakũrekeire nda support niĩ ngiuga atĩrĩrĩ wĩ mwanake ndũkwamba gũtua cira ũgũikara thĩ na mũirĩtu ũcio no tie guoya tondũ rĩmwe ihiko ithũka nĩ rĩrĩ ndũririe kĩũria ũtanaingĩra thĩinĩ wa kĩhiko ũgacoka kuga atĩ ndonete dalili nĩguo ũmenyeke thaa ici ũikare thĩ ũmwĩre atĩrĩ ndĩrenda ku understand message ĩno wega mũno na tondũ nĩtwagũtarĩria rĩ ĩna two meanings no korwo bado mena kamũbango ga gũthiĩ na mbere na relationship kana ũraigua no menya ona nĩ gũkorwo na maũndũ marĩa metagwo bachelor party ũkaigua before mũndũ akiruge mwena ũrĩa wa kũhika rĩ rĩu no korwo nĩ bachelorette party mũndũ akiuga atĩ Kenya be hinge chapter na ex no korwo nĩguo gũkĩbangĩtwo ũyambe ahinge chapter na ex na maũndũ marĩa magĩkagwo acoke rĩu akiruge mwena ũyũ agĩthiĩ ahike rĩu nĩ wega kũmenya ũma ndũgakire na ndeto ĩyo na nĩ wega ona ũngĩona nĩ kwanjĩra no mehe mũndũ ũngĩanjĩria ũkayakaiya nĩ mũndũ nĩ info wa mũndũ ũngĩ ũtakuga atĩrĩrĩ explain this better tondũ gũkorwo na kahinda gaka nĩ mũratwarana na ex ũgĩthiĩ ũrorete kũhiko rĩ ngaiga hau nĩ hena gathĩna ti mbica njega okay Mr. Jane ona ni ngiuga ũguo ĩyo ti ndeto ya gũkiga nayo ona ti horo wa kũguess atĩ kwaria kwĩyũrĩria atĩ hihi araigo kana ndaraigo tondũ kuna mũndũ ũrĩa maigaga nĩ mũirĩtu ũyũ na nĩkĩo tuga premarital counseling cibata mũno hĩndĩ ĩrĩa maikaire na counselor ũrĩa ũngĩmatwara through counseling ĩyo mataneka kĩhiko rĩ maũndũ ta macio nĩguo manĩkagwo nĩguo gũkamenyeka atĩrĩrĩ ndeto ĩno yumĩte kũ na ĩkinyĩte kũ ũkĩmwĩtia account rĩ hihi ũrageria kuga atĩ nĩ andũ nĩ mabataraga ũtambũrũkie ndeto tondũ angĩtuĩka nĩ akire na ndeto icio nĩ ciatirihĩrwo hau rĩ ndeto ĩyo gũtũregea mũthuri ũyũ na kaũndũ kanini ona gatakonainie kĩhiko-inĩ agakona kaũmbũthũre maũndũ mangĩ ingiuga atĩrĩ ndeto ĩno ndũgakire etha especially counselor mũndũ tegũtambia ndeto mũno etha counselor mũthi mũikare thĩ nĩguo mwĩgwo atĩrĩ kĩhiko gĩkĩ kĩrathiĩ atĩa na ndeto ĩno rĩ ĩhote kũrutwo ũrĩa yagĩrĩire no ũcio akwĩra hihi nĩ monagwo na ex rĩ hihi he ũndũ ageragia gũkwĩra hihi no ũndũ ageragia gũkwĩra no agetiria gũkũhe ndeto gĩtaũ ingĩmwĩtanie na niĩ ta mũgata ndĩmũge tondũ he kaũndũ wanjĩrire rĩ ta he ndeto iria waheaga wega to ngwĩciria hihi he kaũndũ andũ moĩ we ũtoĩ ndikuga ũnine kĩhiko no nguga atĩrĩrĩ tamba ũrikĩrie ndeto ũtano ikinya rĩngĩ okay agoka nginya account number rĩ hena thũgũrĩ ho account number nĩ mbeca igĩkagĩrwo ayeroikia mbia no ningĩ ti wendo wa mũndũ ũyũ ngwĩciria andũ aya erĩ rĩ heck o tondũ maragia twao no kona tibia ikagĩrio tondũ amũga in case you lost nĩ kuwa ti kĩndũ kĩhũthĩrĩtwo
Okay, no ari nayo. In case you lost. In case you lost. No, ari nayo. Ari nayo na ne anakimuhebia. Hidaka ya komurahi modo ndage na muko muriku kogo dirikanaga. Okay. Ndio shiko na shikarodi. Reke maikare marie. Marie. Reke marie. Pastors muriega. Mono. Tajira ikande kuri watho ugiritie muthuri kunyita mwana wake. Twagirie na kana kairetu a baby girl 2 months ago muthuri wakwa ndari amunyita ona ndendaga kumuhutia. Ndauma thibitari anjirire tutigikoma gitanda kimwe nake mwana akiongaga na aiguaga karira akahana toyo wathecwo matu na cindano. Kana hihi athuri ni manyitagwo ni kindu ni nyeno itagwo postpartum depression. Roni kana makinyitagwo niyo. Postpartum depression ngimunyita cause it's a hormonal problem. Na yukagira mutumia uria heo mwana ucio. Ni stress ya it's actually postpartum depression. Ne atumia mwe maheo ciana ni undu wa changes cio cioka nyingi muno hormone-ini ri. Atumia mwe no igua makio mahana ta maguruka ti kuguruka iko depression na ni thondekekaga na irehago ni hormones no anyita. It's a hormone induced depression. Na ti murimu ti kindu gya gukuo uguo ni murimu na ni uthondekagwo no muthuri ugwiciria na maundu meri. Hihi nake no ndikimite uguo agire komita postpartum stress. Hihi akorwo hinya ena wiru wa mwana uyu kajire ne kana he mathaa maingi tagu atwanagia na kiuria kia muthuri igate ona mwana wake akionga kaigua tangimugutha. Gwicirio ena wiru wa kuona mwana uyu attention ile araheo ni nyina na kuona hihi maito oru haha ege akinyitete okana gake kanini akanyitwo ni wiru o tinomo tondu atena ndra ya munyita. Kiuria ni riri hihi anakorwo hena kiuria kirikite gukira haha. For example muthuri hihi anaria kaiganio na atu itho wa mwana uyu tondu cio nicio itumire cingicungiriria kungiaga uguo ni angienda kurio aige wega muno kana hihi gekana gakairetu githĩ ti maito gituĩtwo kagukohe undu manekana na mamu wao tondu undu ti normal. It is not normal. Kuigua mwana waku akirira ukaigua to gaturika maturi mwana ucio mieri iri ndu wa munyito uguo kenyitira kana gaku na mutire mwa body na kori undu ucio ti normal. Muthuri ucio ne kwenda guteithio na tuga maundu mamwe ona tutige gutwiga mundu ciga ne athie the mundu ngemuteithia ona kwa mathia clinic ne arie na ndagitari ucio kana nurse na he uria mangiteithania. Okay. Pastor Julius nguga atiriri ogwiro no he undu kaga atiriri wakwa no ko muthuri ude ndaretikira ama he andu monaga ciana riu akarigwa atiriri mwana ngumunyitira naku andu magakorwo mena meciria macio undu wa keri mundu wakorwo na unduire muingi o tradition no yakwa ni ndingenyita mwana kone kore unduire eraga andu matikanyita ciana ciao makagate muko ate muthuri ndahutagia mwana riu wahota gukora ni mundu tocio wina tradition iteyo tondu biologically ri he hormone releaseagwo mwana aciarwo na releaseagwo thini wa muthuri ikanjiria kumo prepare kuhota gwikania na mwana ucio ginya ukona muthuri ta riu nomo no akome ategukira ni undu wa mwana kurira no riu ni undu wa hormone ya release ri ukona rimwe tondu mutumia rimwe ni anoga muno ri we ni urokira akajia kwa mutumia ogithia mwana tondu riu gutu gwake ni kwahinguka koguo uyu ri no tuge ni uria tradition mwingi no mehe andu matenda kumiga ati ndingeruga no ahotire kana athie mukawa he andu maiga ni ndingenyita mwana he andu maiga ona matingekuwa he kindu matangikuwa niga unduire ucio murikiru muno na oguo kwiru tuli Pastor J no kwa karora oguo ako hindi mwana ngenanaria tene ni wigaga atiri ni igaga atiriri no ko ni agu suspect ati ni wathite handu ona gati hana matone maraiha muno ukora ru aikia lithoguo okay na gatigage gataguito ginya murire ni ukoragwa oikira geke ngure mundu urenda gugwetha bwana gutire handu angikwagira ana igana guito ni ndigwa ciana cirigaga toyo ngana ni kagamba muno ai
Mũgambo ũcio ti mwega. Na inyuĩ rĩ arama. Na inyuĩ rĩ Kristo. All right, tugocokaria thutha kahinda gatari kuheana kiuria gĩa kuririkana namba itu SMS ni 20014 kuheana kiuria o gĩothe kaũndũ kana gũthumbũra kegiĩ family yaku na bebe yaku na family yaku. Tukire SMS kwetu kura 20014. Pastor Jean, Pastor Julius wako hapa nigetha matigirire ati maũndũ nĩ makorwo makĩagĩra family yaku nĩ ikara ũrĩa kwagĩrĩire. Ndagĩka ĩno ndarora ngona nĩ thaa ithatũ ĩtigetie o ndagĩka 20. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ K24 Plus. K24 Plus. Come, Niku plug. I admit, before we met, I'd let myself go a little. I thought, how on earth am I going to keep up with her? So I went back to the gym. She changed my diet. Delicious food made with fresh fried cooking oil. Now I feel great. Cholesterol-free, natural vitamin E, triple refined fresh fried premium cooking oil for healthy living. Be barambao, mali ne baumbao tu, be barambao. Haya, niki already kifao haha. Dirona tuk-tuk, duthi, washing machine, car wash machine. Hey, dasyo de kifao customer, shirigi tuedi, ona besha ne kifao customer. Haya, ate ginya besa. Ate areu. Igira M-Pesa, wekere pay bill 150. Shagura na bashaku idhato, shia munyaka 0 to 9. Oromereri na kiugo kameme. The account number yaku thaka na shilingi 10 nginya shilingi 1,000. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Wambĩrĩirie cukuru ũyũ nĩguo ũkorwo wĩ cukuru wa mwanya itũũra-inĩ rĩrĩ nĩguo? Tondũ nĩ ndanogetio nĩ ũrĩa cukuru irutaga wĩra gũkũ. Ndendaga kũhe arutwo gĩthomo kĩega biũ. Gũtigĩrĩra arutwo akwa othe nĩo maratongoria gũkũ guothe. Ndũkĩyandĩkithie na Mwalimu Plus Learning Management System. Atĩ? Mwalimu Plus Learning Management System nĩ ũtungata mwerũ wa ICT mwega biũ na cukuru ciothe. Mwalimu Plus nĩ ĩratwarana system ĩrĩa ĩho ya gĩthomo na ĩhotithagia arutani na aciari kũmenya ũrĩa arutwo marathiĩ na mbere kĩmathomo na oho kũmahe indo ciothe cia gũthoma. Oho cukuru weyandĩkithia na Mwalimu Plus nĩ maraheo tablets na softwares ũguo matigũtinda makĩgũra indo cia goro cia ICT. Mwalimu Plus gives your school, your student and parents an edge over others. Jumamothi ĩno nyitanĩra na His Grace Bishop Mike Wanderi kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu agĩkũrehera kĩhunjio ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera Kameme FM. Nĩ Jumamothi ĩno kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ. Ndũĩ mogaka ndũĩ nĩ njokete. Ndũĩ ndĩ gũkũ, ndũĩ ndĩ ndũnyũ. Ciria marehenia na mzima atĩ nĩo magacanjamũkĩra ndũnyũ. Tanĩ tũingĩre harĩa. Twambe twĩkĩre kanyama. We, twĩkĩrĩre kanyama. Ũrĩa, maririe nĩ agũkũmenya. Tekĩra kanuthu na ndũkanjĩkĩrĩre kakara kana mbati. Mũikari wa Ndagũrĩti na matũũra marĩa marigicĩirie. Gatano gaka twĩna date nawe. Ũkocemanie na Team Shanjamuka. Muthoni wa Keruba aka Baby Tops na General Gakogi aka Mugaka. Nĩ ũgoka ũtũngio mwago nĩ wa ithaka wa Jeni. Ina mwingine wa ndwarĩa matahũthagĩra kĩraikũ. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Dagoretti Market tumagarĩtio nĩ the Association of Real Estate Stakeholders. Alright, tukicokereria na Pastor Jane, Pastor Julius na ciuria iria we kũrĩa tũgĩkia kana ũikĩtie kwetu kũrĩa 20014 tũbe tũthi kũrĩa kwa Ajab tondũ mũtu wa Ajab kana kambuni ya Ajab nĩ nakũririkania atĩ mweke ũrĩa ho wako twĩkũngũĩra mami aitũ. Yes, na kĩrĩa ũreka no gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri nĩgetha tũkĩmũkũngũĩre radio-inĩ tũmũkũngũĩre kĩiguage harĩa mũciĩ. Oh yes. Twandĩkĩre ndũmĩrĩri njega ya mamu wanyu tarĩ gapoemu ũguo ũguo tũmaũndũ tũrĩa twega na gwĩkĩra kĩrĩa gĩtũmaga kĩrĩa kĩratũma mũkũngũĩre utwandikira kwetukira 20014 wabeti na kiugo tunashukuru mama wa Ajabu twira hari ari ritwa riake coke utwandikira tundu tu twega nigetha tuthome riera-ini na oho coke tukunegererie mukahuro kuma kwa Ajabu. Ririkana wathie duka etia mutu wa Ajabu home baking flour
the flour that does more. Oh yes, na ngũririkania angĩkorwo nĩ ũkwenda rũgambi rwega thĩinĩ wa thimũ yaku kaũndũ nĩ kahũthũ mũno kahũthĩtio gĩa biũ ũrabatara gũkorwo ũkĩandĩka SMS peke yake no kwandĩka W for wahianyu ũkorwo ũgĩtũma kũrĩ 23175 wandĩke W ũkorwo ũgĩtũma kũrĩ 23175 wona weka ũguo nĩ ũkorwo ũgĩtũmĩrwo makinya marĩa ũkorwo ũkĩrũmĩrĩra nĩgetha ũkorwo ũkĩamũkĩra rũgambi rwega thĩinĩ wa thimũ yaku tũcoke kũrĩ pastors ndeithiai. Yes. Oye ni muthuri wa ndeka mutumia wakwa nierega kura norire na ciana ciakwa na githia kihika kungi ne ndwiretie na ngamenya kuri ari no ne njethete andu a wira tondu mutumia wakwa ndenda kumweheria ni mundu worire mutumia akiura na ciana na agaturia kamenya kuria mutumia hikite na hikire na ciana koguo kuri athire mucio uri ungi athire kihika na ciana agitiga muthuri okwa ri wiki muthuri ni akete uthuthuria kana akoretwo akimenya kuria mutumia aikaraga na arenda kumuraga. Number one kuga atiriri of course ucio ni muthuri agera ruo ruingi muno tondu muthuri kuigua kibanga maruta macio ri that means ni ruo rugakira njano na nguga undu wa mbere atiriri ni wega uguo waiga uguo tondu kuu ni number 1 ukanjiria ruo ru ukanjiria kuruta ngoro no number 2 he maundu marehaga thina gukira uria ukubangite tondu riu yes ni weheria mutumia ucio ciana ciaku ti ukumena ikumenete waciheriria nyina wao number 3 onawe ri hena possibility ya ugathie njera koguo weheria ginya maisha-ini mao he handu mundu arora akamenya atiriri ona ni andu igana matunyagwo indo na magathi mathuku maingi na riu tondu mutumia ni ethite akora ri towe wiki ni ngiuga atiriri ucarie mundu ungiota kwaria nake ona ungihota gutucaria niguo ngoro yaku ihote kuhona tondu thina ndusolvagwo na thina na revenge irehaga ruo ruingi na weka ugutete ni ugakena urikaraga uguo kanjira kuririkana maundu maria wekire hindi akiongo giaku igacoka nomori ni gukaria realize ati gikuo thakame guita thakame ni kindu kirumagira mundu nginya hindi ria kahuruka koguo ndugeciria undu tocio caria handu ungihota kwaria na mundu na ihoya ria tungikuhoera ni ati Ngai ahorerie ngoro yaku na akuhe thayo. All right, Pastor Jean ni ikiuga oe namba itu ni tungienda guikara thi nawe ni tungienda guthiga thabari gaka nawe tondu muthuri gukinya hau namba imwe neka wega bona wahianyu tondu no ni ingi meka maundu na matierie ona gutwihoka na kuoka kameme ati ne kuga undu to ucio ni undu mwega ni tukuhe namba itu uke tuikare thi nawe tote gutirithia kironda kihone tote kwariria mutumia agicokie ciana ici no gitikire ati ucio athi ne athie njira mundu atiriri watigwo itikira gutigika no ndramenya na ruo rwa ciana icio ucitua ciendigwo tondu ruo kuohwo maisha mutumia no oraga ciana icio wendete ri ugucitiga uguo tafakari haya. Okay. All right. Na hekireta kiungo camanitie nakio ukorwo gigiethana nakio kia mundu wina kaundu kakwiririo kauno ni muthuri. Okay. Tubetcokie giki. Hindi na COVID yokire yandikite na githungu. When COVID struck, rira COVID yokire, by bad luck muthuri wakwa ni afutirwo wira kana wira wake ni wathirire wa utereba na he was a stay at home dad na nie ndarutaga wira hindi yo. Thutha cio ndacokire ku discover kana ndakorirwo ngimenya ati muthuri wakwa ni maranagiria na mutumia wa miaka 64 64 years kwa jana ndeka into brackets shosho na rira ndamuririe akirega akiuga ati ti maundu macio ni wira ethaga akiuga ati atumia aya akoro meda kwaririo na gacira kau tondu hi no korwo no anyandike wira aya akiuga ni agutiga horo ucio na giona ni atiga na Ngai ni akorirwo agiturathima na akiona wira o thutha mieri eiganona ginya muthenya wa omothe tukoretwo tuikarite wega na muthuri no kanginya na mbeca ni akorwo agi provide wega muthenya wa iyo niguo ndamenyire ati mutumia uri wa miaka 68 ni akorirwo akimwandika ari personal driver na mundu wa errands ucio ni mundu wa gutumaga koguo bebe ria ya miaka 64 ri iria machataga nayo ri niwe yacukire kumwandika we kejugi atiriri kiuria giakwa kia mbere ni riri maragia atia auga ni go flat ni flatting. Oh yes.
flirting ino ri yakinyite ku no he mundu ngita dia na dia no ito ni flirting tondu gucucu wa miaka 64 makiona ndigukihuthira kio kiu gutikire mundu ugikoraga no ninge miaka 64 tutie muthuri no wa miaka igana ri niguo hano akohe na possibility gire hihi no wega araruta ore andu a marketing no bwana hienyo andu a marketing ungemuthikiria wira-ini wake tige kwenda kumenya uria meganaga na andu na ngoro yake ndiri hau. How are you my dear, do you want to buy? No na dana gwita my dear tondu na ni akui ni marketing guo nake guciria ekaga marketing niguo ne wira no anyita no bilu cieke citiari njega enyihetie ona kwenyia kuna ndramenya hiyo na hehe icio no akimura tondu twiri tutatui kiuria giakwa ri muthuru waku wina wira tondu cigotuagwo nongi wina wira ati ni akwetwo no ndukirite ucio tondu uma madangiokire kure cucure no ranyandikire wira angikimura no githe dangiaregire na ni mugabatara gia kuria na gia kunyua kiuria giakwa ni riri hena wira ungi tiga higo kimwita ndia kana baby dikio mafrataga atia hena wira ungi tondu cigotuagwo no ri ungi hangikorwo hatire ri ruwe muhoere ngai umureva bateithia muthuri wako ige mihaka yake none mutumia uyu mukuru piu ukira ngai muhingure maitho aroga kono ni cucu piu no ucio no ogituma amone gia kuria mucii ini makibatara wira angikwatire no ndungi bona hienyo ri ai no kwaririe gone wira wa personal driver ri no chari personal driver no handu makuhanagiria mundu muno na gutuma tumagwo errand boy eke ngure bona hienyo ni kabotu ke errand boy handu hakwaga wira ni ndioi atangikona ndungi hi Pastor Julius na akuga Pastor Julius jugete mutumio no en reason ya gukorwa akigwa uru tondu wete imagine no ko we muthuri no na mutumia akwenyihirie muthuri wa miaka 64 akwira ni wira retha akwira ni wira retha no ko ni amwitaga ndia no ko he tundu turionete no conversation iria maragia na mutumia ucio ni ku determine decision ya mutumia uyu tondu agikorwo ni maragia waganu ri hau ni wangiona atiri agithire maundu maya no mehe waganu ngeno ni open no agikorwo no kwira atiri no ko andika hau uguo I will drive you around, I will make sure dukanoga you know you are wonderful he tundu tungirora he mundu no amakite muno mwena ungi akiwa atiri ko ni mehecirie ngihota kugo tukira wocia marketing no ru conversation iria tondu natwira wega niki maragia ri iyo ne determine no ko ni amwita ni wanoga ni ndikumacanjaga mutumia mararehe thina ri gucia mutumia ndaiganire na haria mbere akiuga ni amukanirie na akiuga ndagucokera ningi ni ona wira no ko hida kiri muiganeru muno na haria mbere ni nigo ndaiga conversation ni ko determine na jugia atiriri ngihuria if it was a man wone mutumia waku ni araflataga na muthuri urenda kumwandika wira ucoke uigue ni andikirwo wira ni muthuri ucio mawe muthuri no etikire mutumia ucio arute wira ku ndigweciria no kugenda hinya no kugenda hinya muthuri uyu ni wohititie tondu angirire mutumia uyu directly ni ndatigire no mutumia ni anjire thie wira gwika atia riu from there no menya mutumia no akoriliza kwire thie tondu ndakio ni wacenjirie ha hena bara ya ngoro na ithini wa mutumia eno ritu nena guoya riu all wero ni Pastor Jane he investigation no wikacia kukahora umenye uma urore muthuri waku kana he maundu acenjirie oka mucii kana tondu turia hingagia te no ahingagia kana he kundu athie ukaigua riu we wika investigation yaku no utai na haraka then you make a decision kuma hau. All right. Na thimu cirutwo password na ina geta kwa tena ya gucora cora ona yeherio ona yeherio nitugo utithia o hanini tu thaka ida tare kwa ntuko tugicokereria wega kwetu kira 20014 tuikirie SMS ya kaundo kare kana guthumbura muno we na family yaku we na bebe yaku tuikirie SMS 20014 tugicokereria Pastor Jane Pastor Julius ni makora magicokereria na rwimbo ndirathaka rutirahutania ona hanini na kiuria kiuturio ona hanini tirahutania